Nafasi hii mgeni rasmi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ gacĩra-inĩ ga gũtuĩka ũmwe wa mabũrũri marĩa mehandĩte wega wĩigithia-inĩ, agĩkũũra na Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria mabũrũri ma nanja na njĩra nene. Asante Mheshimiwa Rais. No nĩguo kwandandũra mĩeke ĩno, President Ruto nĩ eranĩire mbere ya mwaka ũyũ UINIKIRIIRE waki wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ ũkwambĩrĩrio nĩguo kũgayũkania ngari iria iroka Nairobi na iria irathiĩ Naikuru. The SEZ is served by a countrywide network of well-developed road infrastructure, including one that we committed ourselves to building between Nairobi and Nakuru, dualing that road. We are well on course. There is an investor who came, gave people contracts, the work, he was from Turkey, gave people work, they supplied, they worked, and he never paid them, and he's gone. He has left our people poorer than. Thank God for AA, because already they are here. They have given us jobs. Ruto aritia o hĩndĩ ya kũrugũria kambuni ya kwendia ngari ya Jumbo Africa Auto Auction mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga waki wa barabara ĩno nĩ kũhũthia biacara na gĩkĩro kĩnene. It is my plan that before the end of this year, we begin the launch and construction of the dualling of the road between Nairobi and Nakuru, all the way to Eldoret and possibly to Malaba. In the spirit of continuous improvement, the government is undertaking the review of the legal, policy and regulatory frameworks in respect of special economic zones to further deepen our capacity to create attractive opportunities. Ruto uria uma hamwe na gavana wa Naikuru Susan Kehika na abunge kaunti-inĩ ĩno na atongoria gĩthirikari-inĩ, oho no arugũririe tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, tabarĩra ĩrĩa augĩte nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Job creation is really a big issue. So I'm really delighted that as we begin and see the launch of these companies, that we are making job creation really become a reality. Na hapa kutakuwa na kazi ya aina yote. Watu ya mchanga muko na biashara, watu ya mawe muko na biashara, watu ya malori muko na biashara, madereva na makondakta muko na biashara. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa bũrũri nĩ ekĩrire kĩrore watho wa gwĩka mogarũrũku mawatho mamwe, ũmwe wamo arĩ watho ũkoniĩ mũnene wa watho ũrĩa ũthukĩirwo bodi ya motaro ĩrĩa ĩrĩamũraga na kwambatĩria ngathĩ mawakiri anene a thirikari hamwe na mawakiri angĩ a thirikari. Oho thigũkũ ya utamaduni nĩ ĩgarũrirwo na gũtuĩka Mazingira Day. Mũnene wa aruti wĩra thirikari Felix Koskei akiuga ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio nĩguo gũteithĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa Akenya marĩkoragwo makĩhanda mĩtĩ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mwaka wa 2019 ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ahĩtũkirie gũcenjio gwa thigũkũ ĩno kuma Moi Day nginyagia Huduma Day. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.